Igongona rĩa gũcokia ngatho rĩharĩrĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa gĩkundi kĩhĩri kĩa atongoria a kaunti cia Ikamba-inĩ manyitanĩire na President William Ruto hamwe na mũnini wake Rigathi Gachagua gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani wao wa gĩthurano kĩhĩtũku. Ngucanio gatagatĩ ga President na mũtongoria wa mũng'ethanĩro ĩgiĩ gĩthurano kĩu gĩthiaga na mbere. Ruto orĩtie Raila kũhe kamĩtĩ ya mbunge rĩrĩa tereva mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro mweke wa mĩario ya gũtuithania maũndũ marĩa mũng'ethanĩro ũratetia. Na ndio sababu tulikubaliana wao walete kamati yao, sisi tumetengeneza kamati yetu, waketi chini waongee ile watakubaliana tupeleke Kenya mbele, lakini waniwachie nafasi nipange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya na wananchi wa taifa letu la Kenya. President ni okiriire atongoria acio a mũng'ethanĩro ni kwarĩrĩria tu maũndũ marĩa mamakoniĩ ĩndĩ ti maũndũ marĩa marahutia na kũhinyĩrĩria a Kenya. Hata wakati tunatafuta ile ambayo tunafikiria ni yetu kama viongozi, tusiwe ati tunaharibu yale ya wananchi. Sasa niwaulize, hata kama unatafuta haki yako kama kiongozi, unavunja mali ya wananchi kwa nini? Unalete fujo kwa wananchi kwa nini? Unalete vita kwa wananchi kwa nini? Unaharibu biashara ya wananchi kwa sababu gani? Si tutafute ile ya uongozi mahali ambapo hakuna vita, hakuna matatizo, hakuna kuharibu mali, ili wananchi tuwashughulikie mambo yao yakienda mbele, ya viongozi tuende tutafute ama tujadiliane in a different place. Atongoria a Ikamba-inĩ maugĩte o matikwĩra aikari a kaunti ciao mathiĩ mĩrũrũngano-inĩ kuona mĩrũrũngano ndĩkũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. This decision that you made as leaders, as a community, kukataa hii maneno ya kuweka sufuria kichwa na maandamano, mumeheshimika katika Jamhuri ya Kenya. Zote tumekataa mambo ya maandamano na sote tumesema siasa za mtoto wetu tuwache, tuseme rais wetu ni Dr. Ruto. Atongoria aya moritie President ndakahe kanya ngeithio ciothe cia kũgayana thirikari. Mheshimiwa Ruto yeye amesema hataki handshake. Raila amesema hataki nini? Handshake. Tunaelewana? So kama wewe ni opposition leader, kaa hapo. Kama wewe ni president, kaa hapo. If we want the prices to go down, how can they go down when there is chaos? If it is high cost of living, if it is public debt, if it is youth unemployment, if it's all those things, there are things, if one is honest, will admit they are historical. They have come from a long ways. So to say that President Ruto's government, which is now 7 months old, is the government that is responsible for all those things, that can't be correct. President ateterithĩtie gĩcigo kĩa Ikamba-inĩ gĩtigũtigwo na thutha ũkũria-inĩ na ũthii wa na mbere wa bũrũri, akĩũria atongoria othe a Ikamba-inĩ kũnyitana na kũrutithania wĩra hamwe. Kama sisi hatutaungana, haya matunda ambayo tumepewa sisi kama na rais wetu, hataweza kuwaletea kitu kama kuna muungano. Na madharau ya pesa 8 watu waachane nayo. Oho President Ruto ni erĩire aikari a Ikamba-inĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere kĩondo kĩgima makĩria harĩ gũtigĩrĩra kaunti ciothe 3 cia Ikamba-inĩ irĩ na maĩ maiganu ma kũnyua na ma kũrĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.